Good, no wega muno mwiroreri witũ gĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji rĩu magathĩti mangĩ nĩo mũthenya wa Jumatatũ Ngai atũkinyĩria. Reke tũgĩe na ndereti na muno maũndũ ma mũthenya wa ira o hamwe na kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Na thĩinĩ wa studio nĩ gĩkeno wa kang'ethe nakĩo akĩamũkĩra wakiri Kinyanjui Theuri wa kuma kũrĩa Nyandarua nĩgetha tũgĩe na ndereti irakũrahanaga atĩa na bũrũri wĩha na bũrũri ororete nako. Wakiri Kinyanjui Theuri geithia karucini na karibu sana Inooro TV. Asante Kamau, asante sana. Niguo. Ngĩthiĩ na ũru. Niguo. Na koretwo ndĩ karau. Kahinda ka ta mweri ũmwe ũguo rĩu. Tũtigĩtie thikũ 20 tũthiĩ gĩthurano. Gũkorwo ndĩ o kũu. Ũguo nyambe ngeithie mwĩroreri wothe bũrũri-inĩ wa Kenya na nja wa Kenya nenda-inĩ nĩ njũĩ nĩtũthikagĩrĩrio mũno Inooro. Na especially mũndũ wothe wa kuma Nyandarua Kenya yothe tondũ andũ a Nyandarua nĩ mathire mũno. Ũgĩthiĩ US nĩũkuona na ithuĩ tũhana Gĩthii kĩrĩa kĩ Minnesota. Koguo Nyandarua no ĩratherema na bũrũri wa Kenya tũkahoya ũthereme na rũrĩrĩ. Karau kũhana atĩa nĩkĩ kĩrathi na mbere mũingĩ ũrauga atĩa mũingĩ wetereire kĩ? Mũingĩ wa Karau nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ nĩ kuonania atĩ kwĩna gĩthurano thĩinĩ wa Karau ya MP tondũ Kĩaraho nĩ akĩherire na ciama iria maini ikĩiguĩka nĩ igĩrĩ tondũ kĩrĩ kĩama kĩa DCP kĩna mũndũ ũretwo Sami Douglas Kamau Waweru na kĩama kĩa UDA kĩna mũndũ ũretwo Samuel Muchina. Na icio igĩrĩ nĩcio ciraiguĩka ground mũrurumo tondũ activities maũndũ marĩa marekwo. No njuge ũngĩthikĩrĩria mũingĩ-rĩ Sami Douglas Kamau-rĩ nĩaraiguĩka makĩria no ndĩmoe gĩcunjĩ kĩa 85%. Na ti kũwenda mũno tondũ ndĩ wa DCP no mũingĩ wĩ kĩama-inĩ kĩa DCP twario ma na tondũ 16 tũkũraihu mũno-rĩ kaũndũ kau no gakeyumbũra na konani wega. Ũgwĩciria nĩkĩ gĩtũmi wakiri Kinyanjui Theuri kĩa mũingĩ gũkorwo kĩenda kĩama kĩa DCP? Tondũ mũingĩ no ũthiaga kũndũ last time tũgĩka ithurano mũingĩ warĩ UDA na President Ruto akĩheana mwĩhoko mũingĩ na maũndũ marĩa maingĩ aheanire tuge 98% ti makinyanĩru. Koguo andũ matiganĩire nake makona ta ameriire either kũmahenia kana kwaria maũndũ atakũmenya nĩ akũhingia. Rĩu mũingĩ ũkĩona ndũiganĩire andũ rũrĩrĩ ona to Nyandarua rũrĩrĩ rũkĩona rũtiganĩire UDA makiuga kaba makona ngari yao kaba rĩu tũngĩgathiĩ ũhiki tũgĩthiĩ thabarĩ tũgathiaga na ngari itũ at least ngari itũ tũtigũthiĩ kũrekerio bara na kũrĩa Kericho kana kũrĩa kũngĩ ona twamenana tũkũrekerio kũrĩa gwitũ Mũrũngarũ kana Gĩthioro kũrĩa Nyandarua hakuhĩ ona mũciĩ mũndũ athiĩ mũciĩ. Nĩguo. Good, rĩu mũthenya wa ira ũrawonire atĩa ũratindire kũwe? Ira ndĩarĩ o Karau nĩ ngoretwo ndĩ Karau ũguo ndakwĩra kahinda ona ndaroka gũkũ rũcinĩ na kwĩna heho mũno na nĩ tũramenya mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z ya ciana citũ makenegana tondũ wa budget na maũndũ marĩa mathiaga na mbere bũrũri-inĩ na makoretwo ũhoro ũcio wagĩkinya tarĩki 25, 26, 27 andũ magacokera gũkahana ta kwĩna thigũkũ na mwaka ũrahĩtũkĩire kana mwaka ũcio ũngĩ wa mbere mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ ũkoretwo kwĩna ngahĩga gwĩ kũũru mũno na andũ magathiĩ na mbere na kũragwo. Rĩu tuge mwaka wa mbere andũ nĩ moragirwo hakuhĩ andũ 200 na arĩa monire nguraro na maũndũ macio mangĩ makinya 2,000. Koguo ira nĩ kũrerĩtwo mũnene wa kĩama kĩa DCP Rigiji Rigathi Gachagua nĩarĩtie na press akĩhoya andũ aitũ maikare mĩciĩ tondũ tũraumĩra thirikari nayo ĩkarehe andũ mĩkora na thimbo na kĩrĩa kĩngĩ magoka kũhũra andũ na makauna matuka maitũ nĩguo gũtuĩke nĩ Mũgĩkũyũ ũrehũra. Koguo kaũndũ kau nĩ tũkoretwo twakamenya na twera andũ aitũ maikare mũciĩ na ira nĩ kũraikarirwo mũciĩ. Ira kũrarĩ thigũkũ andũ nĩ maraikarire mĩciĩ piũ no na mũndũ ũrendaga gũthiĩ-rĩ ũgakora bara nĩ hinge na itihingĩtwo nĩ mũingĩ ihingĩtwo nĩ thirikari. Ndũngĩrahotire gũkinya Nairobi mũno no kũrarĩ kaũndũ Kajiado nĩ kũrarĩ kaũndũ Machakos ũguo hanini andũ makĩgeria kumagara na skirmishes
no Nairobi bara cia gutonya Nairobi ni irahingitwo nginya na waya na wakinya handu kerwo akone Nyayo stadium kerwo aca wecoka na umenye thirikari ti kihoto ihinge bara okay watho first of all andu ni metekeretie marurungane bora maeka uguo peacefully matai na haro ni metekeretio matiagirwo kugirio guthii handu town undu wa keri igoti high court riana tua ikauga mungenda kuhinga bara ri muingi ni wiro in advance na ngwiciria thirikari twakirora thirikari ti thirikari enda kurumira watho thirikari kaingi rimwe na rimwe ni ikoragwo na thina wa kurumira watho makona ta me iguru ria watho na they are hope tu andu aria meka initiative ici cia guthii igoti-ini Katiba Institute na andu aria angi a wendi mwega aria mathii meka maundu maya ma petition cia muingi no magwicoka igoti-ini maethe kihonia na makiuge akorwo ni commissioner akorwo ni police IG etwo igoti-ini mena anene aria angi a borithi maheane gitumi niki mathi mugaro na watho na itua ria igoti no tukimuramura ngathiti ya Njoroge tuona magitetera Inspector General Douglas Kanja akoiga ni marari na ndeto cia ugacero intelligence ati kuna wabangitwo maandamano mau matonywo ni nyanake cirehe ngahiha koguo nikio bara irahingitwo magitetera niguo marauga nie ngeigua Murkomen akiaria ri CS wa interior ri ndaiguire akiuga ati ni moe kwina mibango ya andu gukorwo makiumira nyanake na miuthi na ako thirikari ni uyu uguo ri irakira kumanyita niki na thirikari iragituika to wathikiriria Murkomen akiaria ri ni arauga thirikari ina uhoti munene muno ni capable gukorwo ikinyita to wira wa thirikari muno ti kugiriria mundu oke anyitwo ekete ihetia ni kugiririria undu ucio ndukahanike na ugikora andu ni mebangite ri na thirikari ni uyu uguo ri thirikari iraga kumanyita niki tondu riu ino ni excuse irahurwo ni thirikari in fact ona tondu kuri andu marathire na marakinya town ri thirikari no irahuraga na ni andu eri atatu amwe mena bendera kwi andu mataiganire andu ao ni makuire kana ni morire kwi andu morire kinya riu kama matari moneka na kwi andu magire ngurara njuru muno riu andu acio ciana ciao ciakuire kana ciana ciao ciorire family icio nireyumiritie tina njira nene muno no ni ukora andu 10 manyitite bendera mundu akarira akauga mwana wakwa ndaigana mbeca ito thirikari ni agituikire ni kumariha mwana wakwa ndaigana mbeca na ciana citu nyingi cioragirwo itagwika mauru mundu anyitite agika selfie kana Mark Masai etagwo Rex Masai gutie kindu eka ario street-ini ndai na thimbo kana ki no agakihura na mwanake ungi wendagia mask mwanake wendagia mask na aurio rithathi mita ta 5 kwa maundu macio no nginya maturi andu to ni kuona ni kindu kingiagirireirio neguo na ona iguru wa hau kama uri andu makaga kuiganira tondu andu aya aingi thigari mario wira na matitwaritwo igoti-ini na turari uhoro wa andu ta 5,000 gukorwo magurarite na andu makiria 200 gukua na ikuo icio andu 200 kwagirwo gukorwo guthitangitwo andu ta 200 wita wakiri ri Kinyanjui Theuri ugwiciria niki thigari icio ciagite gutwarwo igoti-ini magite guthitangwo niki hihi to thirikari kuona makorwo mekindu zitanagithwo complacent makana tario mamatumite itondo no kithikiriria munene wa bũrũri akiugite ciana citu irathoma goro no aratha ta ngwiciria Rex arathirwo kuguru na agikua riu thirikari iheanite order gutuikite kuria iguru kurauma order ya kuga andu mahurwo rithathi ri no hinya ningi macoke makorwo ni maramanyita ito tari nita maraiguithania na meciria makakorwo me mugaro na watho makoiguithania na meciria koguo no hinya ningi ucoke korwo ni nigutumite kama uthiwike kindu njoke nguthitange na nikio kuona thaa ici andu amathitangitwo ri ni andu eri ucio Alex Masai na ucio ungi ni ungi uri kana koragirwo ndikana no wakana keho ndiwicio na ucio angi macokire guthitangwo ni amoragite Ojwang kuria Thero kuria andu atatu na deputy IG ni atuika nake ni wakehanite mwanake ucio anyitwo kumana kuria
onako we ndagithitangirwo no ngigwa gukirwa atiriri muthigari niwe individual we mwenyewe ni wagirwo gwika ati bwina responsibility be ndwagirwo ukorwo ukifuata illegal orders ungiheo no rimwe ni haroraga chain ito ni ukorwo chain ya command ona ungithita kuria ICC riria kwina macira andu marathitangwo ni undu wa kuraga muingiri ni maroraga chain we na wikite mahitio ri hari athi no ni ukorwo chain uyu akoheire order hana athi ndwagirwo kumifuata order ya illegal no igoti ni ikora riugi atiri no ekete athi no ariona mahitia na ni agirwo korwo akihingũrĩrwo thitango tareke tuke haha riri undu ndaigua wagweta wakiri Kinyanjui Theuri wa compensation kuriha andu aria taru ndegwire mundu wakuire ni milioni 3 mundu watihirio muno milioni angagire na kindu mundu wa hanini 500,000 family ndegwire nayo kiuga ati agauna tutiramenya no we wa kurihwo he mutumia mode onire akirira muno akigo na ndoika na ritwa rya keri hau na inyu atongoria ndirona amwe ta murahura undu ucio thina witu ni ati andu matiraiganira hena bilioni thirikari irathondekire ngwicia ino yari part ya 10 point agenda iria thondeketwo between mutigaire Raila na thirikari iria iho na makiuga andu othe magakirihwo kanyamu mbeca itigana muoyo mwana orete miaka 30 kana miaka 20 ungirwo ni waheo milioni 3 ri nitaguguthekerera no wegega gukira hagite undu na no wega thirikari itikire ni ekete mahitia tondu taguo ungitikira gwika compensation ri tondu macira maria twikaga ri ukauga I am liable dina mahitia koguo ngurihe mbeca kiasi no mbeca ici itiagirwo kurihwo tari andu othe makaigananio tondu he uria mbeca itaragwo ungituika no wahuruka na mundu no weka mahitia ri he uria igoti ritaraga mbeca ciagirwo kurihwo thina wa mbere ni ati ti andu othe me listini ino cio niguo thina uria wa mbere munene muno tondu twarora wega thirikari ehanete bilioni 2 ehe andu 2,000 no andu aria mari magurarire ri ni andu more than 10,000 na aria makuire riu magakorwo makinyita namba nini uguo ni undu wa mbere undu wa keri makauga atiri tariu mundu mutumia wanyitirwo kia hinya ucio aratuika araheo milioni 4 tondu we iguru mundu oragirwo milioni 3 mundu utihitio muno mundu like paraplegic mundu toko utakahota guthie na maguru akaheo milioni 2 na acio ange magathinya 500,000 na makiuga ni ma identify andu makariha kindu nuthu half a billion no andu matiraiganira ni undu wa maundu mere undu wa mbere ti andu othe me hau cio ni undu wa mbere undu wa keri ni ati mbeca ici irarihwo ri no akuire ri mundu wakuire ri mbeca ici ni nini tugitara for example tuge na wakiri oragwo ri kana mundu enda gutuika wakiri tuwe na miaka 25 ni undu rajia ke wakiri tugiona urarihwo mushara wa 1,000 mweri kugitarwo mbeca cia mundu cia compensation mundu ataragirwo na mushara wake ukauga tuge 1,000 times 12 mwaka 1.2 times miaka 40 iria ngiruta wira igakirutwo hanini niguo gwituika he mbeca we ungiahuthirie we wakua tuge 1/3 akoe na mutumia niguo 2/3 cithi kwi family koguo icio mbeca ukuona cigukata milioni 3 kana milioni 3 no na mundu ucio wacoka wamuhe milioni 3 wamuhe 10% ya mbeca ciake na andu ani anini koguo mena miaka mingi ya guikara koguo ni mangiathukumire na mateithie family ciao akoni mundu uhikite kana mundu uikanitie wina family iyo family ni ikumira miaka yo koguo mbeca ici warora it's called a drop in the ocean na andu amatingiganira no gitumi ningi kiria kinene biu mage kuiganira ni ati andu aria mokire cieko ici ri matitwaritwo because justice kindu kia mbere biu mundu angiganira biu ri ni ati we woka wanjuraga itai na ihitia wambe utwaro igoti-ini na igoti rirute wira wake akone kunyongwo if you charge with murder being reckless with na weapon wohwo taigwa ni woho miaka 30 ngoro yakwa ni gucokwo ni thayo iwo na gicoka heo mbeca ici cia kunyumiriria ri no njuge ni sawa no itacoketwo ni thayo ona ungihe mbeca cigana mundu ngiganira ikiria uhoro uyu wa andu kurihwo ni thirikari uhoro wa thirikari kwana ni yetikira ri matuko maroka heno gwati tondu ni maandamano no marikagwo utie mwaka ugathira utari maandamano mekitwo
Ũndũ wa mbere tũreciria atĩrĩrĩ, thirikari ĩkorwo nĩ yathoma na yathoma na ndĩ yayo ĩthome kaũndũ nĩguo rũciũ rũroka rĩ maũndũ ta macio rĩ ona mũnene wa bũrũri nĩagĩrĩirwo rĩu kuga atĩrĩrĩ ũrĩa ndaugĩte ciana citũ irathomagwo rĩ eherie kaũndũ kau tondũ nĩ wega kwamba gwĩtĩkĩra mahĩtia harĩa marĩ tondũ ndwagĩrĩirwo kũheana order ta ĩyo na president agĩrĩirwo gũkorwo akĩheana order katiba nĩ ĩtwĩrĩte ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo kũngĩtuĩka mũndũ nĩ ara-endanger lives na katiba nĩ yugĩte ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kwĩrwo koguo na IG eragwo atĩrĩrĩ katiba yugĩte atĩrĩrĩ ndwagĩrĩirwo kũmwĩra ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka akĩruta wĩra wake koguo hau president nĩ arũgire mĩhaka na rĩu rũciũ rũngĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ first of all thirikari yetĩkĩra nĩ kuonania mena mahĩtia nginya mangĩtwarwo ICC tondũ nĩ wetĩkĩra nĩ wauga atĩrĩrĩ we are liable tondũ arĩha mũndũ ũtarĩ na mahĩtia nĩ wĩtĩkĩrĩte ihĩtia rĩaku so issue of ICC International Criminal Court is very alive ĩkuo mũno na thirikari ya rũciũ no ĩgũthiĩ thomete ĩtigĩrĩte mũno mũno tũrakĩhoya thirikari ĩno ĩgĩkinyie mĩaka yayo next year tũkorwo na thirikari njerũ ĩyo thirikari ihoya rĩakwa nĩ thirikari ĩrĩa ĩroka tondũ nĩ ndĩrona gwĩ thirikari ĩroka ĩgakorwo ĩ thirikari ĩreciria na ĩrabuata katiba tondũ Kamau niĩ Kenya ndimĩthũire reke ngwĩre Kenya ĩ mbere mũno ũngĩrorania na mabũrũri marĩa mangĩ me Africa we are way ahead in terms of democracy tũngĩrora Uganda Tanzania ĩna mĩaka ta 30 thutha witũ na nĩyo ĩ hakuhĩ gũkĩra Uganda nĩ ũkuona ona akorwo nĩ mũndũ wa opposition atũirio njera na arathitangwo nĩ ami nĩo maramathitanga andũ a jeshi nĩo maramathitanga no Kenya niĩ ndiendaga tũcompare Kenya na Uganda kana Tanzania kana kũrĩa kũngĩ twendaga ithuĩ tũkorwo na comparison itũ na ithuĩ tũragĩka challenge tũkinyĩte haha na tũkinyĩte haha nĩ ũndũ wa haro cia na rũo koguo tũtingĩcoka thutha reke tũthiĩ na mbere nĩguo ndaririkana hĩndĩ ĩyo nginya Karau nĩ gwacinirwo hĩndĩ ĩyo ngari cia kaunti ciacinirwo ta 20 nyingĩ biũ tuona andũ magathiĩ makagwatia makaihũra bonnet nĩ andũ marĩ ogĩ makaihũra bonnet nĩ makorwo ndiũ kana nĩ maguta ma tawa kora maihũra handũ harĩa magacina magateng'era rĩu ta hau rĩ thirikari nene no ĩrĩhe thirikari ya Nyandarua hathara ĩyo nĩ njĩra ĩtarĩ yagerio ya gũthitanga thirikari tondũ no kiuge nĩ mararemwo nĩ kũruta wĩra wao tondũ andũ nĩ andĩke marute wĩra na makarĩhagwo nĩ kaũndũ gatarĩ kagerio no nĩ possible kuga atĩrĩrĩ mũtinaruta wĩra wanyu nĩkĩo kaũndũ gagekĩka ni tondũ Nyandarua nĩ yathire hathara ya ngari na mawabici gũcinwo twagĩrĩirwo kwacinirwo mũno na ngũkĩhũbu kaingĩ tondũ andũ nĩ makoragwo merĩtwo moe insurance nĩ ngũbuatĩrĩra kaũndũ kau nyone harĩa gakinyire kana nĩ kwarĩ na compensation ako insurance ĩho na kaingĩ mũndũ mũgĩ oyaga insurance ĩrarũgamĩrĩra nginya maũndũ ma bara riots and other unnatural acts that earthquake na kĩndũ ta nĩguo hena ũndũ Kinyanjui Theuri wakiri woiga atĩ nĩ ũrona he thirikari ĩroka nĩkĩ ũrona ũkona atĩ he thirikari ĩroka ngona rĩrĩ ĩno thirikari nĩ yokire ĩrĩire andũ maũndũ maingĩ mũno mega nginya tũgĩkinya handũ andũ aingĩ magĩtĩkia atĩ thirikari ĩyo nĩ ĩgwĩka maũndũ macio no manakĩhoto nĩ atĩ maũndũ macio maingĩ matiĩkĩtwo na andũ aingĩ nĩ arakaru andũ aingĩ matirĩ na mbeca na ũngĩrora bũrũri wĩ wothe rĩu ũngĩrora bũrũri ũyũ wĩ wothe kwanjia Mombatha gũkinya Turũkana andũ aingĩ matiganĩire koguo warora thirikari ĩno ũkona nĩ ĩtigĩtwo na andũ anini mũno arĩa maramĩunga mũkono na nĩ ũkuona tu nĩ Rift Valley kũndũ kũmwe kwa Rift Valley kũrĩa mũnene wa bũrũri akiumĩte na part ya kũrĩa Nyanza part tondũ aingĩ ao marĩ ona group ĩno ĩtagwo Linda Mwananchi ya Sifuna na ya Babu na ya Karoli Omondi ũkona andũ acio na Orengo andũ bũrũri mũgima tiakenu na ũgĩthiũrũka Kamau ndiũkaga nĩ ũgĩthiaga mũno kana ũkiuma ũgagĩthiĩ Nyandarua kana ũgagĩthiĩ kũrĩa kũngĩ ũgĩthiĩ bũrũri ũyũ tondũ niĩ ndĩthiangĩte kuma Mombatha nginya ndĩarĩ Gĩthumo kũhĩtũkĩra ũthiĩte gũthika mũndũ na hau nona andũ acio tiakenu bũrũri ona ũngĩthiĩ kũndũ ta Kericho tuge tondũ kũu nĩ kwa Kipsigis tikuo mũnene wa bũrũri aumĩte Asach tondũ akiumĩte Eldoret kũrĩa Sugoi
andu matai na mbeca mihuko andu ni oru muno. Okay, ni nyumagarite monani wakiri no ni ndu ndikioka kuga uria ndona na ku Turakihenania no nguririe tawe no nguririe tawe wi mugeni unjire uria muingi uroiga no muingi timukeu niguo mandu marakaririo ni kihihi no ciraniro itarakinyanira na guikorwo at some point tene andu a mandikitwo wira thirikari ni monanagia mena mbeca nyingi muno. Mundu kiumbe tugeta Oscar Sudi ukora ni anyita milioni 5 athi harambe aruta milioni 10. Mundu wandikitwo wira mujumbe MP ri you cannot get that money. To mushara waku ri ni 800 na ni ukorwo weterwo ni wa milioni 20 ero wa gwaka kindu kana uguo koguo uratigirio to kwe 200 milioni 10 urarutako na no kiumia no kona akoni ona murukomen hindi ona andu ageni matuika thaa area mundu arekira ri ni a milioni 5 milioni 10 kirato thuti mushifi we ikane ni toiganite to andu ta 30 uguo tugotiokete thuti na tugekira maundu macio mangi riu maundu macio makuonania opulence kuonania otonga muingi ucio ni wagiria andu muno na kio nginya youth itu na ndire yaria kuma tene we nduri wona majenzi kana turi anini tutie twakora twahota kuyumiria ugo bururi mugima ukarugamia nginya thirikari ikathie kabunja cabinet no andu makaga kuiganira tondu warora he andu makoragwo matendetwo ni undu uria meyonanagia na andu acio magakorwo still mari o thirikari-ini na still thirikari ikaga gucenjia policy so maundu ma corruption ni mamani na bururi both national government and county government ungumania yeah busho na miferethi reke ngwire Kamau for as long as miferethi ya ungumania na wici ndirahingwo bururi guthie kundu gathie urigua tu ni tuongerera mbeca debt limit mbeca ici tau bururi wa Kenya utuge uhuru akiuma ri ni wari na trillion kenda we uhoete ukiritie hari hagirwo kuheanwo 5 trillion thaa ici tu 13 turathi 14 mbeca iria turahoya muthenya ni nyingi muno maundu maria twireirwo ni maige muno no gutie maundu marakinya haya urenda kunjira miaka igana miaka ina ya president Ruto gukombetwo mbeca icio gukombetwo gutiagete gukomba 6 trillion ni murona uria ireka tuiguko bururi ona ni uthie kindu ndiona tiga riu kuria kara uri ni ndirakiona ni thirikari ekuo muno kwenda ma minister ta 10 marathiuruka ma PS ni marathiuruka na andu angi anene ya Kabogo meko tu Kabogo ni arari handu Pasenga angarahingura bathab kwatuika ramine gwakwo boco ni nyingi muno kuna mucere thirikari igwite kugwa na ikerania tondu tuingi ona mugithi kwina mugithi ndiaonire ndiona tari uria wahuthagira ngo thiu kuri maraocomorie ni mangirambire kuhakarangi tondu mugithi ucio ni wakura muno no riu thirikari igwite kutamba ni undu wa githurano ni monega ni maguteithia mundu wao na mundu wao na tutimuthuire no kiama no kirito tukiuge kiama no kirito na tukoria atiri tau thitima ni marekira na tau kithi mbere tondu andu a mbere no makirirwo maundu macio magekwo na ki gutie nginya ngari imwe ko gutire to nie ni joindari kuna ni jaragia na andu muthenya wa githurano wathira uguo ndo icio thikiehera na thaa ici ona andu itu no morio kiuria tondu ariri Kamau kugituika wira uria urarutwo all Kalau niguo ungirarutwo bururi kundu guothe to tariu kwina neighboring constituency ni Njororoko na eno ingi ni Kibebe Njororoko mbunge wa kuuri mwena wa thirikari ugwitwo Mucira no gutire activity ona umwe irekwo ya anything nginya mboco icio itiraheanwo ciothe iraheanwo karaho ukiona gatwa muhaka ukire haria matura amanyitanite wodi ya Rurie guo manyitanire no gutie kindu ona kimwe mundu wa Njororoko arona ko thirikari yakwira atiriri matoronagia atiri kai turibataraga njumbe itu mahuruke niguo tuone maendeleo tondu ona thaa ici tuuga kiaraho mujumbe uria urariho kiaraho angigicoka ri twakimake ona maundu maria marathi na mbere arigo atirihi kani ndagiragiria maundu mathi na mbere koguo no andu itu nioge andu itu maramenya ni kwa muda naguo hii mambo ni kwa muda he andu thirikari he watho thirikari hiroina nuguo igwete Karau tuge bere una to public servants ri andu amarutagira thirikari ri matiagirwo gukorwo magika campaign koguo ucio ni wathora uno magirwo korwo ni wana siasa tondu thikũ icio na thirikari itu purely presidential system ino twinayo ri ni augire ma CS kana minister
ti ajumbe ti tatene uria gwakoragwo mbunge kwina hĩndĩ ya Kamotho na Mĩcũkĩ nĩ wakoragwo MP wa Kangema kana kũrĩa gwitũ Bwana Gĩthiomi nĩ arĩ minister na nĩ arĩ MP wa Kĩbĩbĩri rĩu aya andũ marathi mũgaro na watho tondũ they are not supposed to be politicians, supposed to be totally depoliticized. Hena ũndũ wauga nĩ kũrĩkia tũrorete kũrĩkia, hena ũndũ wakiri woiga atĩ ungumania wagweta ungumania wa national government na ungumania nginya kũrĩa county. Ungumania wa county hi ũthiaga atĩa? Basically kĩrĩa thirikari ĩkaga rĩ tuge county boici ũka through projects tondũ nĩ hinya mũno mũndũ athi oe kĩndũ kĩhau nĩ ũkuga nĩ ndĩraka ndaraca ũkame blot bay ũkauga ndaraca ĩno nĩ mirioni 5 no yagĩrĩrwo gũkorwo mirioni 2 ũgakora gavana icio mbeca cigũrũ nĩ maragaya na mũndũ ũrĩa ũraka kana tũbara bara toko nĩ yakirwo nĩ njega bara to yakirwo function cia county koguo ireherwo kana gũgatuĩka kũrathio mĩthako kana chief officer magetio impressed makerwo oya gĩkĩ nĩ ũkũ-facilitate andũ aya kana mbeca ikonanio ikĩheanwo tuge akorwo nĩ cia andũ a mathi around magĩteithagia andũ a health andũ a health mbeca ciao cikonanio ũkona ceki nĩ yarehwo mirioni 300 no mbeca iria ciramakinyĩra rĩ nĩ mbeca nini mũno koguo generally mbeca ciagwo ũguo ũndũ wa mbere iria ci thĩiniĩ ici ingĩ cia kerĩ rĩ nĩ magoti marĩa mararogotwo licenses mbeca cia thibitarĩ ciarogotwo rĩ na ndanona maũndũ maya nginya kũrĩa gwitũ na ngwĩciria tũkũbatara tu maũndũ macio marore wega ũgathiĩ thibitarĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo kũrĩhio 5,000 ũkarĩhio 2,000 koguo mũndũ ũcio akarogota mbeca nyingĩ mbeca ici igacokerio kũrĩ anene na tuge mbeca iria ciũka for example Nyandarũa rĩ we are able to raise about a total of 9 billion ci mbeca ti nini na ti nyingĩ. Aya wakiri Kinyanjui Theuri ũngĩgathurwo Nyandarũa tondũ nĩ ũrarũgama gavana kuo gĩthurano gĩa 2027 ũgeka atĩa kũnina ungumania? Personally niĩ mũndũ ũngenagia mũno nĩ mũndũ wĩtagwo President Kibaki tondũ ũngĩkorwo personally ndũrĩ mũkoroku na ndũrĩ mũici then ũhoro wa ũici nĩ ũgũthira koguo niĩ hakwa nĩ ngoragwo njiganĩire nĩ mũndũ ũrĩa endaga gũikara maica make niĩ nĩ ngoragwo njiganĩire na no nyende kũrutĩra mũingĩ wĩra itakũoya ciringi yao mbeca iria ciakwa ndĩ nacio nini rĩ nĩ cinjiganĩte niĩ na ciana ciakwa nĩ ndutĩre andũ a Nyandarũa wĩra makenage ũguo akorwo nĩ mbeca cirarogotwo tũkahũthĩra system ya transparency online system tondũ nĩ ũgũthiĩ wone akorwo nĩ parking irarĩhio na tũhũthagĩra system cia online gũkinya handũ igathiĩ ikeherio rĩu gatuĩka mũndũ aroya mbeca baribari kana through M-Pesa so mũngĩkorwo tu meciria-inĩ maku ugĩte atĩ niĩ ndĩrenda kũrutĩra andũ aya wĩra makandirikana ta Kibaki because it is possible it is possible nawe weka ũguo na arĩa me thĩ waku rĩ makũiganĩra moni atĩ ingĩka ũũ nĩ ngũikio thĩiniĩ na mũndũ anjagia na few examples wanjia wona nĩ areka ta rĩu hĩndĩ ya Kibaki rĩ nĩwona nginya mũingĩ nĩ wathiĩ ũkanyita traffic officer me bara tondũ mũnene wa bũrũri we ti mũici na ndarĩ na ungumania so ũngĩkorwo ũhana ũguo arabu andũ arĩa ũrathura akorwo nĩ ma-CC na arĩa angĩ mararuta wĩra ũmathure andũ mena ethics competent ethical leaders andũ marahota wĩra andũ a gwitũ mũciĩ tũthurie andũ aitũ a Nyandarũa na position icio ciothe rĩ twĩna andũ qualified. Haya ũngĩũrio priority cia Nyandarũa nĩ irĩkũ? Nĩ ũrĩmi. Priority ya Nyandarũa rĩ nĩ kũrehe mbeca hakuhĩ na mũndũ mũikari wa Nyandarũa koguo priority kĩndũ kĩa igũrũ biũ nĩ ũrĩmi na ũrĩmi ũyũ rĩ nĩ kũgeria kuma traditional ũrĩmi ũrĩa twekaga tarĩ wa 1920 ũrĩa iria rĩakinyagĩra factory noguo rĩrakinyĩra factory ũmũthĩ ũyũ ũrĩa waru ũrĩa twagethaga waru 1920 niĩ ngĩthoma kũrĩa cukuru ĩtagwo Magogo kana ngĩthoma cukuru ya Rĩrĩcua primary noguo waru cirakinya Nairobi iroka kilo 90 ikoria indo na rĩthioraga ukenderia broker waru to ũcio ũrĩa ũkendia 3,000 no ikinya Nairobi ũgĩthiĩ nduka-inĩ cia chips rĩ mũndũ ũcio nĩ athũkũma 3,000 so ukaga kĩndũ kĩretwo value addition na value addition nĩ achievable na nĩ andũ aingĩ mũno makorwo makĩenda kũigĩrĩra no ũtongoria ũreha thĩ na atĩrĩrĩ mũndũ nĩ akwĩra atĩ yakorwo nĩ ũroka gũkũ ũrĩhe 10% 20% wanaigua maũndũ macio ona kuma tene wa thirikari nene koguo ũrĩmi tũngĩwĩkĩrĩra
tũngĩwĩkĩrĩra wega iria waru kũrĩa kũrakorio mbembe minji ũguo but we really need value addition nĩguo indo itũ igĩkinya thoko rĩ igakinya na ciringi 5 andu makona mawira twakuna to factory simple cottage industries slightly expanded wathi akona engineer wathi akona ingehota gwika maundu maya niguo to cottage industries aya good riu kwenda uge horo wakiri na wagicoka kuria karao ukimageithia muno senator senator metho na twina mucemanio kuu umuthi wa thaa ici niĩ njĩtagwo Kinyanjui Theuri na Douglas Kamau Waweru twenda Mũgĩkũyũ tondũ nĩ handũ ya rũrĩrĩ na tũrahoya Mũgĩkũyũ rĩ arũgame ũrĩa twarũgamĩte hĩndĩ ya Kĩbĩbĩri 1995 hĩndĩ ĩrĩa Moi arĩ kuo nĩ mararũgama na ithuĩ na nĩguo matuĩkithie kĩndũ kĩega kia gĩtĩo na DCP ĩgĩe na first born wao na Nyandarua ĩtũrĩnjaga thengio Kamau geithia senator metho muno nĩngũmũgeithia asante thengio nĩ wakiri Kinyanjui Theuri ya Nyandarua reke tũkinyie hau tondũ andũ a makũkũmagwo